Akihingura kĩgomano kĩa ũtamburukia wa thirikari cia matura muthenya wa ira kaunti-ini ya Homa Bay, President William Ruto na atongoria angĩ nĩ maramũrĩkire ungumania ũrĩa wehereire thirikari-inĩ cia matura. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩkĩ akiuga ndamathia ya ungumania nĩ ũndũ ũbatiĩ kũng'etherwo angĩkorwo thirikari cia matura nĩ cigũtoria. Society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption. And it is in all aspects of our lives. First, you talk about the executive. It is rampant in the executive. Not at county only, first at the national level. Kwa ihinda rĩrĩ arĩ motungata 14 marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, Odinga nĩendekithĩtie rũhonge rwa gĩthomo rũtamburũkio nginya thirikari-inĩ cia matura, agĩkinyĩrĩria maũndũ mamwe marĩa minister wa gĩthomo akoretwo akĩramata kaunti-inĩ mabatiĩ kũramatwo nĩ mangabana. We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. Hamwe na ũguo, Odinga no ugĩte ti wĩra wa maseneta gwĩtaga magavana cikaro-inĩ, akĩhinyĩrĩria wĩra ũcio ũbatiĩ gũtigĩrwo arũgamĩrĩri a wadi. County government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon not even governors, the chief executives of the county government. Na rĩrĩ gũkoretwo gũkĩonekana ta thirikari nene ĩraingĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ cia kaunti, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ ũrĩtie thirikari ici cierĩ irutithanie wĩra, akĩũria thirikari nene ehe thirikari cia matura wĩyathi ũrĩa cirabatara. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.